Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na igongona rĩa gũgĩteithia mũciari kana gũkĩhingũrĩra mũciari nyũmba njerũ, harĩa Martin wa Janet na Ruth wa Mam ona inya ingĩ o hamwe na Bishop JJ marakĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩa, harĩa haragĩkinyire handũ nĩ hagũgĩtuĩka nĩ hagũ perform. Martin wa Janet arakĩambĩrĩria na aragĩkinya nĩ agũ introduce mũtumia wake ũrĩa tũkĩmũĩkaine ta Biti, harĩa andũ maragĩcangĩire na haragĩkinyire ihinda rĩa wa mama gũkĩrũgama ona gũ perform, harĩa andũ marakiugire ngemi mũno, ũndũ ũrĩa ũragĩcangĩirwo nĩ andũ na ũratiga ingĩ kanua ke wazi. Nĩngwenda gũthomera mawoni ma andũ harĩa marakiugire. Tũrona ta Marilena akauga atĩrĩrĩ, cameraman you forgot showing the other woman. Wambui Favor akauga atĩrĩrĩ, Martin na Muka walikuwa wapi? Economist Kenywa akauga atĩrĩrĩ, hawa mama ni vibe wanaweza fanya X jigonge. Nĩ harakĩrĩ na ũtiganu mũno tondũ Ruth wa Mam nĩ performire na njĩra nene mũno, nehiũrĩti wega mũno, harĩa Martin wa Janet arakĩrũgamĩte hau kando, arĩa angĩ makĩinaga. Hena Yusa akauga atĩrĩrĩ, hawa ndio wa mama walikataa kupigia number 2 makofi kabisa. Hena ũngĩ haha akauga atĩrĩrĩ, I love the way we love you, yani sisi hata wakisema nini kukuhusu hatuwezi amini, me and million others. Hena Njoki akauga camera amana, pia ungemulika Martin na huyo side chica wake tuone vile wana behave. Nao ni ngũrani mũno marĩa magĩcangĩirwo nĩ mashabiki kumana na video ũrakĩrorera hau. Ruta mawoni maku na ũtuĩke wa gũshare ona subscribe.